Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Kona ni mbaya sana, ni mbaya kusema kweli kabisa, hapa ni mbaya, imeshachukua watu. Andũ 8 gũkua mũtino-inĩ wa barabara Nyamira. Unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Hiyo siasa ndogo haiwezi kusaidia sisi katika Wakenya. Ũteti wa kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana Kiambu kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩa President Gatundu. Arĩa matharĩkĩirwo nĩ mĩthige Murang'a gũkaĩra thirikari ĩmateithie. Cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrĩko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ũrĩ gũtindia thayũ. Rĩu reke tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra. Amwandĩki witũ a mohoro matinda kona ciothe makĩmatha mohoro maya, na niĩ ngĩgũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ 8 nĩ makuĩte na angĩ 8 marahonia nguraro thibitarĩ nene ya Nyamira thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie matatũ na turera mwena wa Ekerenyo barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Nyamira. Gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo aigĩte thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũtino ũyũ, gũkũ akĩũria matereba gũtĩa mawatho na marũri ma barabara na magĩe na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Waithera Nduati wa Mwangi no ũratũhingũrĩra na riboti ĩno ya kĩeha. Andũ 8 nĩ makuĩte thutha wa mũtino wa barabara mwena wa Ekerenyo barabara-inĩ ya Kericho gũthiĩ Nyamira thutha wa matatũ ya 18 kũgũthana na turera, na thutha ũcio ndereba wa turera arora kũrarathio na mbere na gwethanwo nake. Andũ 6 makuĩte hau hau, kũrĩa 2 makuĩrĩire thibitarĩ-inĩ nene ya Nyamira makĩrigitwo, kũrĩa angĩ 8 marathio na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa mwena ũyũ. Saved with 8 lives were lost. 5 are currently admitted at our ICU. 2 are in our accident and emergency department. Our doctors really tried very hard to save lives. We really thank them for their effort. As a hospital, we have the capacity to manage the patients, but there are 2 who refer neurosurgical intervention. We are referring them for further management. Tulikuwa tunaweka matumaini, tunangojelea fira hata sisi tutafurahia. Alikuwa alisafiri kwenda Nairobi kusalamia makazini zake. Alikuwa anateremka jana, ilikuwa Jumamosi, kuja kusalamia mama yake nyumbani. Alifika Kerenyo kupanda juu akapata accident. Niko na huzuni kubwa sana. Na tuko na miili 3 hapa. Kama gavana tutataka usaidizi. Kama MP wetu kama Steve Mugaka, yote tunataka usaidizi. Tuko na majosi kubwa sana. Mĩĩrĩ ya 8 acio ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yo thibitarĩ-inĩ ũyũ, kũrĩa bamĩrĩ na arata arĩa makuĩrĩirwo marathio na mbere na gwĩkinyia ũmwe thutha wa ũngĩ gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Bamĩrĩ ĩmwe gĩcakaya andũ 2 arĩa marohete thabarĩ gũthiĩ mathiko ma mũndũ wa bamĩrĩ. Sikujua wale wamefariki kama relative wangu wako hapo. Saisi asubuhi ndio nimepigiwa simu nikaambiwa kuna mama anaitwa Caroline Nyauma, huyo ni my first cousin, husband wake na mtoto wake wamepoteza maisha. Mtoto alikuwa ni wa mwaka mmoja, ni mwaka mmoja tuseme. Sasa katika hiyo familia bado tuko na msiba ingine, kuna cousin yetu alijinyonga kwa njia moja tatanishi sana ambaye ako mochari sahi. Aya, na huyu sasa pia bibi ya binamu yangu huyu naye amefariki na mtoto wake. Thirikari ya kaunti ya Nyamira ĩranĩire kũrũmbũiya andũ a bamĩrĩ ici gũkũ ĩgĩikia rĩtana kũrĩ matereba na ahũthĩri a barabara kũigĩrĩrĩka makĩria hĩndĩ ĩno andũ aingĩ maroha thabarĩ ndaya na nguhĩ cia gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. As a government, we stand with the families who have lost their loved ones and whose members are admitted at the hospital. I'll form a small committee which will be liaising with the affected families so that we see how we can work together. In short, we stand with them 100%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi. Nĩ kũgĩte na gĩcanjama hĩndĩ ya igongona rĩa harambĩ ya kanitha wa AIPCA Karure Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, thutha wa arũmĩrĩri a gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na arũmĩrĩri a mũndũ gwĩtwo Alice, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Thika ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu gũkanĩrĩra. Mũtongoria wa arĩa aingĩ Kimani Ichung'wa, minista wa ICT William Kabogo oro ũndũ ũmwe na President William Ruto nĩ moririe mũingĩ matigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ ũteti. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩririe igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri kanitha-inĩ wa AIPCA Karure Gatũndũ ya rũgongo, thutha wa mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa gavana wa Kiambu na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi gũthimana icoka kĩng'ang'a-inĩ. Arũmĩrĩri a atongoria aya erĩ nginyagia etĩkia a kanitha ũyũ makĩonekana kũgayũkana na kuganĩrĩria ũndũ ũrĩa ũthararirie igongona rĩrĩ kwa ihinda. Roho ndio hiyo. Alice ũrĩa waririe arĩ wa mbere akiuga atĩ nĩeharĩirie kũiyũkia matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa wonekanire kũraraka arũmĩrĩri a gavana wa Matangi na njĩra nene. Mimi natembea kila pahali Kiambu mzima. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ambapo panaitwa Juja constituency kuna barabara inaitwa Matangine, itengenezwe iwekwe rami. Kule ambapo kunaitwa Githongori kuna barabara inaitwa Karia, iwekwe rami. Sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Wamatangi arugama kwaria hapa siku ya leo. Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya arũmĩrĩri ake mahana ta merũhĩrio hinya na hau manjia kuganĩrĩria na arũmĩrĩri a mũmbunge wa Thika. Unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency. Na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency, 2027. Siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kororia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye. Igeria rĩa thikabu a kanitha ũyũ na honge cia ũgitĩri kũmahoreria rĩkĩonekana kũringa ihiga. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na minista wa ICT William Kabogo magĩkũmithia njũkanĩrĩro ĩno. Na siasa zenye huwa Kiambu, kuna wengi hawakuja kuomboleza na sisi, na siku ya mazishi wakaleta watu kupiga kelele kwa mazishi, something that was very bad. Twenda mugeni rĩrĩa twĩna mũgeni ũhoro wa kuganĩrĩria ndũngĩteithia mũndũ ona ũmwe. Nĩ kũnjugĩrĩria gũtimũteithia. Gĩtĩo kĩa mũthamaki kwanyu, gĩtĩo kĩu nĩ kĩagĩrĩire kũheanwo. President William Ruto onake nĩonekanire kũũria mũingĩ wa Kiambu kũgũithia ũrugarĩ wa gĩũteti amu gĩthurano kĩrĩ o haraihu, akĩmoria atĩ mũndũ agathurwo nĩ ũndũ wa wĩra wake. Pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya. Ngiribotera Inooro TV kuma Karuri Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto aigĩte ndundu ya maminista na ĩkagĩa na gĩikaro kĩa mbere mũthĩ wa rũciũ nĩguo kwarĩra ũrĩa thirikari ĩkũmba kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5 ithenya-inĩ rĩa gũtua bũrũri wa Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere makĩria thĩinĩ wa thĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AIPCA Karure Gatũndũ ya Rũgongo, President na augĩte Kiambu nĩ aramĩrora na ritho rĩa tha na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ci mwena ũcio no nginya ikorwo igĩkinyanĩrio. Mwandĩki wa mohoro Maina wa Kĩhara nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũkinyanĩria tabarĩra kĩhĩri cia gũcenjia bũrũri na kũũtua ũmwe wa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere makĩria thĩinĩ wa thĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga ndundu ya maminista nĩ ĩgaikara thĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũmba kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ile safari niliwaambia ya kubadilisha hii Kenya itoke third world iende first world inaanza kesho. Kesho tunapitisha hazina maalum ya National Infrastructure Fund ambaye tutatumia kuokota pesa shilingi trilioni 5 ya kubadilisha hii nchi. President athiĩte na mbere na kuuga atĩ thirikari nĩ ĩigithĩtie mũigana wa ciringi bilioni 48 kaunti-inĩ ya Kiambu tabarĩra-inĩ citiganĩte cia ũthii wa na mbere, ciringi bilioni 4.1 cia kũrĩkia tabarĩra cia barabara, ciringi bilioni 22 cia kwaramia barabara ya kuma Muthaiga gũthiĩ Kiambu, ũndũ ũmwe na waki wa barabara ya Thika Road Expressway ĩrĩa ĩkwanjia mwaka ũkĩte. Mimi nitakuja mwenyewe nikiwa tayari Februari kuanzisha hiyo dualing ya barabara yenu ya kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Kiambu kwenda mpaka Ndumberi. Tayari tumepata pesa bilioni 22 ya kujenga hiyo barabara. Hĩndĩ igongona rĩrĩ minista wa mĩgũnda Alice Wahome na minista wa ICT William Kabogo nĩ mateteire thirikari nĩ ũndũ wa tabarĩra iria ithiĩte na mbere na gũkinyanĩra guothe bũrũri-inĩ. Ambunge arĩa mekumagarĩtie president nĩ magathĩrĩirie wĩra wake ta kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri, ngirimiti ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya bũrũri wa Kenya na Amerika gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Dola ya US imekuwa ikiuzwa kwa shilingi 129 kwa miaka miwili. Uendelee hivyo hivyo, na tunakushukuru kwa sababu umefanya Kenya yetu ikuwe namba 6 Afrika mzima. Wakati wewe ulitoka Amerika ukatukunjia na pesa bilioni zaidi ya 200 za kusaidia mahospitali zetu kama hii ya Igegania. Ihinda-inĩ rĩu mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Samson Muthuri akĩrĩra president kũnyitwo mbaru nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mr. President, we are very grateful to you. We have no one to thank you. Umetufanyia mengi kwa hili kanisa letu, and I know you'll never get tired, as somebody has said. Let's not get tired of doing good. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩamenereirie rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũtemania watho mbunge-inĩ ya kũramata makanitha. Akiuga ũũ nĩ mũgarũ na watho na njĩra ĩmwe ya kwagarara wĩyathi wa makanitha. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa Gospel Tabernacle itũũra-inĩ rĩa South B Nairobi, Kalonzo oho nĩ amũrĩkĩte President William Ruto ũrĩa aigĩte akoretwo akĩenderia Akenya iroto cia maheni ona thengia wa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Kalonzo oho nĩ athiĩte na mbere na kũũria andũ ethĩ meyumĩrie kuoya kura nĩguo makahota gũthurana na kweheria thirikari ya William Ruto ĩrĩa aigĩte ĩkoretwo ĩkĩnyarara mũingĩ. What are we bequeathing these young people who are unemployed? What we are bequeathing them is, I'm sorry to tell you, empty hope that from January, this administration is going to start an expressway to Thika. Expressway to Thika. 5 trillion shillings budget. And the worst crime, I'm sorry to say, which is contrary to the Constitution itself, is to say that you're going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. So we will do the best. I ask for your prayers as we move into next year. so that we can, in a democratic way, remove an administration that is bringing nothing but suffering to our people. Kũngĩ nakuo andũ arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ciĩkũagĩrwo ciarĩ mĩthige itũra-inĩ rĩa Kĩarathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema rĩu matigĩtwo na ruo rũnene rwa kũhonia ironda hamwe na gũthiĩ hathara ya gwetha ũrigitani na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria makaire thirikari kũmarĩha ona gũtuĩka maabitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS merĩmerĩte atĩ nyamũ iria ciamatharĩkĩire kĩwatho matingĩrĩhwo. Mweri mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Kĩarathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nyamũ ciĩkũagĩrwo nĩ mĩthige ciatharĩkĩire aikari hamwe na mahiũ mao. Julius Ngũnjiri nĩ ũmwe warũmirwo hamwe na ng'ombe yake ya iria ĩrĩa yacokire gũkua na kũmũtwara hathara nene. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ona mũtumia wakwa tondũ nake nĩ ahutanirie na ng'ombe ĩyo nĩ athĩirwo cindano ta 5 no niĩ ndathĩirwo 7 tondũ ndathiĩ ndarũmwo ndathiĩ ndambire gũthecwo 2 ngĩcoka ngĩatherwo ingĩ 5 na ng'ombe nĩ ya kĩndũ 250,000 na nĩ yakuire. Onake Beatrice Nyambura arakomire thibitarĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 na arauga ahũthĩrĩte makĩria ya 200,000 na ndarĩ arahona. Nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrathi thambagio mũthenya ũmwe mũthenya ũyũ ũngĩ ngethambia rĩu harĩ kiumia ndĩrathi o ngatĩrĩria mũthenya ũyũ ngathi ũyũ ũngĩ mbeca iria ndihũthĩrĩte no ngota hakuhĩ 200,000. Aya othe matigĩtwo na ironda njũru mĩĩrĩ-inĩ na marakaĩra thirikari ĩmateithie kuona ũtũũro wao nĩ wacenjirie amu matingĩhota kwĩrutĩra wĩra. Nĩ ndĩ arabu andũ a KWS nĩ mokire makiuga mati nyamũ icio itikorwo list-inĩ ya kũrĩhwo rĩu tũngĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa ĩngĩtũteithia. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũrĩhwo tondũ nyamũ icio rĩ nĩ ironjia andũ na ti mũrimũ ũgĩũkire wauma na njĩra nĩ nyamũ icio tũtuĩkaga nĩ gwitũ ciaitirwo gũkũ na nĩcio iratũnyarira. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo akĩmatetera rĩu akĩũria Minister Rebecca Miano gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamarĩha ta ũrĩa andũ arĩa angĩ matharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka marĩhagwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ a KWS marauga atĩ andũ aya matikũihũria fomu ya compensation atĩ tondũ wild dog ndĩrĩ category-inĩ atĩ fox na nyamũ icio ingĩ itirĩ thĩinĩ wa category atĩ ya wild dog. Wild dog ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire family ya wild dog nyamũ 35. Koguo niĩ nĩngwenda kwarĩria CS wa tourism na mũndũ wa gũkũ gwitũ kĩrĩma ndĩmũhoe ndĩmũthaithe etĩkĩre andũ aya mena ruo na andũ aya nĩmahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Nyamũ ici rĩu cithamĩire mwena wa Kanyanya-inĩ o kũu Kangema ya mũingĩ ũraikara na hahũ na gũtuĩka nĩ ũragĩte 2. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩairathe Kangema kaũntĩ ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩkĩo KJSEA mekuoywo thukuru-inĩ cia senior kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka kũgaĩra thirikari cia kaunti mbeca mũgarũ na hau kabere kũrĩa no marks cia mũrutwo irahũthagĩrwo woyani-inĩ wa arutwo ũgĩthingata ikĩro 5. Mũtaratara ũcio waya kumbũra mateta kuona magavana nĩ mareganĩte naguo thutha waguo kũnyihĩria kaunti 31 mbeca. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ commission ya CRA kũgaĩra kaunti ciothe 47 kĩgĩna nĩguo ũkũhũthĩka woyani-inĩ wa arutwo makĩingĩra grade-inĩ ya 10 thukuru-inĩ cia senior. For us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. That is cluster 1 schools, cluster 2 schools, cluster 3 schools and cluster 4 schools. Ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũrehe ũiganania na waragania ĩndĩ waya kumbũra mateta maingĩ kuma kũrĩ aciari kuona magavana nĩ mareganĩte naguo thutha wa kũnyihĩria kaunti 31 kĩgĩna. That is the formula we have adopted so that we are as fair as possible, so that a child from northern Kenya can be able to access or get an opportunity, same as a child in maybe Western, to join a school in Nairobi or any part of the country. Kaunti ciothe kuma gatagatĩ wa bũrũri nĩ cianyihĩirio mbeca nĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa ũthingataga ithimi 5 kũgaĩra kaunti mbeca. Mũgarũ na hau kabere mũtaratara-inĩ wa 844 kũrĩa no marks tu iraroragwo mũrutwo akĩoywo gũthiĩ secondary. Mũtaratara wa kũgaĩra kaunti mbeca ũkoragwo na ithimi 5 iria nyingĩ itarahutania na mũrutwo ĩmwe kwa ĩmwe. Kaunti iria irĩ na arutwo aingĩ ikũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 42 kĩa mĩeke yothe thukuru-inĩ cia senior. Rĩrĩ ikĩro cia ũkĩa kaunti-inĩ ikũhũthĩka kũgaya gĩcunjĩ kĩa 14 kĩa mĩeke yothe ya thukuru cia senior. Ũraihu wa kuma mũciĩ mũrutwo angĩgakinya thukuru ũkũhũthĩka kũgayania gĩcunjĩ gĩa 13 kĩa mĩeke yothe ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ cia senior. Rĩrĩ ũnene wa thukuru hamwe na ũhoti wa thukuru ũcio kumana na indo iria wĩnacio ikũhũthĩka kũgayania gĩcunjĩ gĩa 9 kĩa mĩeke yothe ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ cia senior. Kaunti iria irĩ na arutwo aingĩ nĩcio ikũgaĩrwo mĩeke ĩrĩa mĩingĩ. Rĩrĩ arutwo arĩa moimĩte kaunti iria irĩ na ikĩro nene cia ũkĩa maya kũgaĩrwo mĩeke thukuru-inĩ iria nene na iria irĩ ngumo bũrũri-inĩ. Thukuru cia national rĩu irĩ gĩkĩro-inĩ gĩa C1, extra county C2, thukuru cia kaunti C3 na thukuru cia icigo cia ũmbunge C4. Kaunti 10 cia mbere iria itongoretie harĩ ũingĩ wa arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ hamwe na Nairobi, Kakamega, Naikuru, Bungoma, Kiambu, Kilifi, Kisii, Homa Bay, Machakos hamwe na Kitui. Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no kaunti cia Kiambu na Meru ikinyĩtie mũigana wa arutwo 30,000. Kaunti ya Murang'a ĩrĩa bũrũri-inĩ nĩ namba 22 ĩrĩ na arutwo 25,000. Kaunti ya Nyandarua ĩrĩ namba 30 bũrũri-inĩ na ĩrĩ na arutwo 15,000. Kaunti ya Nyĩrĩ arutwo 15,000. Kaunti ya Embu 13,000. Kirinyaga arutwo 12,000 na kaunti ya Tharaka Nithi arutwo 11,000 ikinyitĩrĩra namba 38 bũrũri-inĩ. Thukuru cia senior igayanĩtio ikĩro-inĩ 3 kũringana na mathomo marĩa irĩthomithagia na mũrutwo ekuoywo thukuru-inĩ ya senior kũringana na mathomo marĩa arenda kũrũmĩrĩra. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tugithie na mbere ni ati andu a nyumba na uria wari mubunge wa Lugari Silas Jirongo ni moritie maabitha a borithi gutabania uthuthuria wa gikuo giake kiria kirahanikire utuku wa gukia wa Jumamothi. Akiaria handu-inĩ ha bamĩrĩ, seneta wa tene George Haniri na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũbanga mathiko ma Jirongo aigĩte ũthuthuria ũtabanio nĩguo kũmenya ũrĩa Jirongo acemanirie na gĩkuũ gĩake mwena wa Naivasha thutha wa kuma gwake mũciĩ Karen mũthenya wa Jumaa. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Jirongo ũratanywo gũgatabanio Jumatatũ kana Jumaine. Agathikwo tarĩki 30 mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa Dithemba gwake mũciĩ. We have agreed, number one, on the burial date, which has been set tentatively for 30th of December 2025. Number two, as you know very well, Mheshimiwa had many homes, so questions were being asked as to which home he will be buried. I think the family has agreed that Mheshimiwa will be buried in his Dumaganda home next to his father and mother's grave. We are asking the investigation officers to do everything possible and tell us what really happened. Because Mheshimiwa Jirongo was left Karen at around 11:30. Going home, which is here. And he was found dead in Naivasha, traveling from Naivasha side to Nairobi, driving alone. So when he made this accident, he was now coming to Nairobi instead. So we don't know what they are going to do in Naivasha. Na riboti iyo ni gutunengereria ihumuka ritu twambe tuikirie ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya na tugicokereria aria maraikũrũka gũkũngũĩra mambura gĩcũa-inĩ gũtarwo matikanaingĩre mĩtego-inĩ ya tũrĩa nĩme. Cagũra Heritage Mabati Mills. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joymax Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Pika kama wewe. Atĩ gĩkeno ta gĩkĩ mwakĩonire kũra-inĩ mwega na tuma tũkĩone ndĩ gũkũ mwena wa Matu twĩta Imara Land ĩno ĩtagwo Shinas Garden Phase 9 ndagĩka 10 kuma haha Matu town ũkathi ngakuonia hakwa onani nĩ ndĩgwatĩire ũka bikoni yakwa kĩrĩ wendo geti nĩ wendo rũgiri nĩ kũirige aikari rĩ me gũkũ thitima rĩ cirĩ o gũkũ maĩ rĩ marĩ o gũkũ onawe ũrenda kwĩgwatĩra rĩ nĩ ciringi 235,000 tũcemanie gũkũ Jumamothi kũrĩa nakuo Joska rĩ twĩna Sunrise Gardens Joska ũkona kwĩgwatĩre tũhũrĩre namba itũ nĩ 0717444333. Imara Land, shamba kwa wote, title kwa wote. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Rĩu twagĩthima tugaga kũrĩ andũ rĩu matakĩrĩ na thĩna na rĩu akorwo nĩ gũtirĩ na thĩna tugaga tu encourage-aga o mũndũ akaroragwo rita rĩmwe at least rita rĩmwe mweri na akĩrorwo nĩ ekwagĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo thakame kana nĩ ĩrahũra wega blood pressure kana nĩ arongerera weight tondũ nĩ mũtumia ena nda nĩ agĩrĩirwo agĩthiĩ o ũrĩa mwana aragĩkũra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩongerera weight. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mambura ma Christmas na mwaka mwerũ magĩthiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mwena wa Mombasa, agendi mathiĩte na mbere na kuongerereka, na gũkinyagia rĩu nyũmba nyingĩ cia agendi na mĩkawa ciothe nĩ cikoretwo cikĩoywo na kuma gũkũ na andũ arĩa maumĩte nja wa bũrũri. Icera rĩao rĩũkĩte rĩrĩ kamishona wa kaunti ya Mombasa arutĩte mũkana kũrĩ ageni arĩa maracera mwena wa gĩcũa-inĩ gũkorwo marĩ maitho matikanahenio nĩ tũrĩa nĩme. Mwandĩki witũ wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ kũrĩa ageni na agendi ngũrani mathiĩte na mbere na gwĩkenia hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ. Ageni kuma gũkũ bũrũri-inĩ makĩonania gĩkeno kĩao gĩa kũgena kaunti ya Mombatha hamwe na kwĩyonera iria rĩa Ũhĩndĩ. Na niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũka gũkũ, ndirĩ ndoka rĩngĩ, nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũka, na nĩ ndaigua ndaugaga no maĩ, nyendaga o maĩ ma karaĩ nĩmo ingĩkenio nĩmo, no rĩu nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra, tondũ nĩ ndona andũ a mĩthemba mĩingĩ nginya ciana nginya atumia, gũtirĩ mũndũ ũretigĩra gwĩthambĩra. Na rĩu tũkĩte gũkũ twĩkenere tondũ maica no maya, gũtirĩ maica mangĩ no maya. Ũndũ bata wa bata nĩ atĩ tũtirahĩtĩria Ngai, tũtireka mahĩtia, tũkĩte gũkena na Ngai nĩ wendo na augĩte tũkene, na nĩkĩo twĩ kũndũ gũkũ gwĩkenera. Ona agendi kuma nja wa bũrũri magĩkinyia gũkũ kũgena mĩena ngũrani hĩndĩ ĩno ya mambura. This is our first time in Kenya, so we love it. Yeah, we'll enjoy it. Amazing place, amazing animals. Everything was perfect. It's so very beautiful. Maybe in future I live here. Ndaigua wega mũno na ndirĩ ndaigua ũguo, ndaugaga atĩ maĩ ma karaĩ nomo ingĩiganĩra, no nĩ ndona gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩthambĩra, kwanja niĩ ndĩretigagĩra maĩ maingĩ. Gwĩthambĩra gũkũ tu, gũikara gũkũ tu, ngaigua karĩera ge kega na maũndũ ngaigua nginya hakiri nĩ ciahorera. Ahũri biacara nao magĩtarĩria ciĩgiĩ kũgacĩra kwa wonjoria mũno makĩria rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mambura. Ta wĩra wa flota ici nĩcio wĩra wakwa, na kũigĩra ageni arĩa maragĩũka kuma Nairobi gũka Mombatha gũthambĩra. Wĩra wĩ sawa tondũ nĩ hĩndĩ December ĩrakinya nĩguo season, ithuĩ tũrutaga wĩra season. Kufurahia kazi, wanafurahia customers waje kwa wingi, mpata pesa ndo napata sana furaha kwangu. Ona kũrĩ ũguo ageni arĩa maraikũrũka Mombatha nĩ marutĩirwo mũkana makĩũrio maikare marĩ maitho kuona o me ikeno-inĩ nĩ kũrĩ arĩa marona gaka tarĩ kanya ga gũthũkũma na kũmakungia wara. Manyumba zimejaa na tunajua kwamba kuna wale watapeli pia wametapeli watu, wengine wanasema wako na BNB, wanadanganya watu, unabook online, unakuja unapata hakuna nyumba. Kuna wengi wamefanya hivyo, lakini watu wa DCI wanafuatilia na polisi kuhakikisha kwamba wale wamegongwa wanashikwa. Na gũkũ ageni ngũrani magĩthiĩ na mbere na kũgena thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, honge cia ũgitĩri ithiĩte na mbere na kũruta mũkana igũrũ rĩgiĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhenia andũ igũrũ rĩgiĩ mĩkawa hamwe na nyũmba cia gũkoma. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gatho Francis. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Embu rĩu marenda gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩatũranio maita merĩ, makiuga kwa ihinda iraya kaunti cia Embu, Meru na Tharaka Nithi cikoretwo citegũkorwo cirĩ mũhari-inĩ wa mbere maũndũ-inĩ megiĩ ũthii-inĩ wa na mbere. Kambĩini ya gwatũrania gĩtarũ gĩkĩ ĩtongoretio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku hamwe na gavana wa Embu Cecil Mbarile, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Embu, minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte kwa ihinda iraya gĩcigo kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma gĩkoretwo gĩkĩhumbĩrwo nĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, na ihinda rĩu nĩ ikinyu gĩtarũ gĩkĩ kĩikarie. Hata sisi ile maendeleo iko huko Nyeri, Murang'a na kona ile ingine, tunataka hii kona, na hiyo maendeleo itapatikana, na tumeona tuko na serikali ambao inatuletea hiyo maendeleo. We must liberate ourselves as a people of Mount Kenya East, and the time of liberating ourselves is now. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ Gavana Cecily Mbarire wa Embu ũrĩa ugĩte kwĩna atongoria akinyanĩru a gũtongoria Mount Kenya East. To chart our own political destiny as a region. We have a deputy president who is a member of our region with our Professor Kithure Kindiki ambaye tunamwambia yeye ni fire. Ni fire, si fire. Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga nĩ aratongoria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kumũrũrũka kuma thirikari-inĩ. Parapara, Mheshimiwa Ses, gavana wetu, amesema yale ambayo inafanyika hapa Embu County, ile inafanyika Tharaka Nithi County, ile inafanyika Meru County. Sasa sisi tutoke kwa serikali na kwao kulinjaa hizo vitu, tutatoka jameni? Tunawaambia namna hii, wewe Rigiji na watu yako, please, lazima tuheshimiane. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Atongoria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya ya irathĩro nĩ morĩtie ngwatanĩro ya Ngema kũrĩmĩra thayũ ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo naguo kuma mĩaka-inĩ ya 70. Oho atongoria aya nĩ morĩtie andũ a gĩcigo gĩkĩ kwaga kũgayũkanio na mĩthingi ya kĩũteti kuona makoretwo magĩtara maũndũ ma thayũ kwa makĩria ma mĩaka 50. Tondũ mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩhara aratarĩria. Makiaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Embu, atongoria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ ya kũrugũria bendera ya Ngema matĩtĩrithĩtie magũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ na matigwĩtĩkĩra kũgayanio mĩthingi-inĩ ya kĩũteti. Tũrenda kũria andũ wetũ wa Ngema the same way twasapotire Uhuru Kenyatta, twasapotire Mwai Kibaki, twasapotire Rigathi Gachagua. This time nondu Professor Kithure Kindiki nikio vetwe man twino gũkorwo the top leader within Ngema. Andu etu onthe turamuvoya na gitio tiga tumunyite mbaru, we support him. Magĩtongorio nĩ Kĩrangaca Mwaniki ũrĩa nĩ mũthathaũri wa kĩũteti maugĩte bendera ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka ta rũri rwa ũrũmwe na thayũ wa gĩcigo gĩkĩ na ũhota kĩririkano kĩa ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo na ngwatanĩro ya Ngema o kuma mĩaka ya tene. Ĩna marangi maivo, rangi ya green nĩ ĩronania ũrĩmi wetu twĩ ekari a kĩrĩma, wĩra wetu ũrĩa twĩci na twathomithirio kuma tene twĩ anini nĩ ũrĩmi, ũrĩmi wetu nĩ ũgitĩrwe. Kĩndũ gĩa kaĩrĩ, kwĩna njata ciĩvo, njata 10 ironania wa county wa county, county cionthe 10 cia kĩrĩma kana cia Ngema, they are well represented. Ũndũ wĩngĩ nĩtũrona vena rangi ĩvo ya yellow ĩvarĩa igũrũ ya kuonania our shared hope kana atĩ mwĩrĩgĩrĩro twĩ naguo nĩguo ũcio tũigĩte vau ũguo igũrũ rĩa kĩrĩma. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mahithũrĩtie atĩ kũrĩ na mũbango wa kũhanda bendera ĩno gacumbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma kĩa Mount Kenya mwena wa irathĩro kũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki aumĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmũkindĩra harĩ we mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Ĩno bendera tũrenda kũmĩbanda Mount Kenya kĩrĩma igũrũ but mwena wa east, nayo nĩ ya kuonania atĩ mũtongoria mũnene aumĩte from the eastern side, Mount Kenya East. Na nĩ wega mbuge rĩrĩa mũtongoria agakorwo akiuma from Mount Kenya West, bendera ĩyo nĩ tũkamĩkũra tũmĩtwere on the Mount Kenya West region nĩguo kuonania mũtongoria mũnene aumĩte mwena ũcio. Oho atongoria aya morĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhe mũnini wa President Kithure Kindiki gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kuona nĩ mũtongoria thirikari-inĩ. Our economy needs to be stable. When our country needs to develop, it is not a time to ask ourselves who is politically right or who is politically wrong. It is the time to ask ourselves where can we get our solutions to the problems we have. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhara. Mũingĩ na maabitha a ũgitĩri kuma mwena wa Nyandarua ya rũgongo nĩ marateta nĩ kwĩhĩrĩra gwa ciĩko cia wĩici wa mahiũ na ũtuangi wa nyũmba na matuka mwena ũcio. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrathingatwo kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo gwethana na ekinaĩ arĩa maratabania ngero ici. Ona gũtuĩka naguo mũingĩ ũrenda thirikari ĩhĩmbĩrie ũhũthĩri wa ngui cia kũnungĩra nĩguo kũhota gũkinyanĩria na ageri a ngero ici, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ndaragwa nĩ ũrarakĩtwo nĩ kwĩhĩrĩria kwa ngero cia wĩici wa mahiũ na ũtuangi wa nyũmba na matuka. Ĩno nĩ ndeto ona ĩrĩga gwĩkĩrwo mũkonde nĩ maabitha a ũgitĩri hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Jamhuri. Security nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno gũkũ gwitũ Ndaragwa, mũno mũno ng'ombe kũiywo, matuka kũbunjwo, nĩ makoretwo makĩbunjwo, mbũri kũiywo, nginya ngũkũ kũiywo, kila kitu, gũtirĩ ũici ũtakoragwo ũkĩhanĩka gũkũ na andũ kũhũragwo ngeta hwaĩ-inĩ. Kumekuwa na wizi wa mifugo na baadaye wakati inaibwa mtu haendi mbali, anakaa karibu na madharau, anachinja karibu na boma, Anachukua tu nyama mzuri na naacha matumbo na miguu na kichwa. Hiyo ni madharau kubwa sana. Wizi ya ng'ombe imeenda juu, sababu ni ile madam amesema tu, kila mtu tunza mali yako, tunza mali yako. Matauni zetu tuweke, tuajiri watchmen. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrenda thirikari kũnyitanĩra na ikundi cia andũ kĩũmbe nĩguo kũhĩtana na ageri a ngero ici. Marauga ũhũthĩri wa ngui cia kĩnuhanuha no ũnyite itemi inene gũkinyĩrana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ, makiuga kũrĩ na ngui ibundithĩtio gwethana nginya na ndawa cia kũrebia, na ũguo no ikorwo na ũguni mũnene kũhĩtana na ekinaĩ. Thirikari korwo no ĩtũrehere ngui no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno, tondũ gũkũ gũkũbatara ngui, tondũ kaingĩ kaingĩ kaũndũ gekĩka andũ acio mora matinyitĩkaga rĩngĩ. Thaha wa mũndũ ũrĩa uma handũ hau ũrĩa area ĩyo rĩu tuoka rĩ, no tũbuate ikinya, no tũbuate akorwo nĩ ngũbia ta ĩno, na twahota kũnengera ngui tũthaha ũrĩa rĩ, ĩkahota gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩire na thigari citũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mũkũrĩ ũrĩa egũkorwo agĩthiĩte. Ngui citũ no cihote kũ detect explosive, no cihote kũ detect ndawa cia kũrebia ta hĩndĩ ĩrĩa ciana ciracoka thukuru tũramenya nĩ marahũthĩra mũno, koguo nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe tũrathiĩ tũgetwo ciana ikĩhingũra makakora tũkahota kũ detect bagi-inĩ kana gũcaci bagi-inĩ nĩkĩ makuĩte. Ũũ nĩ thutha wa kwĩrĩkana ceceni cia borithi kuma mwena wa Nyandarua ya rũgongo gũtirĩ oro na ĩmwe ĩrĩ na ngui cia kũnungĩra cia gũteithĩrĩria kũrũa na ngero ici. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na kũngĩ nakuo nĩ atĩ makĩria ma andũ ethĩ 5,000 arĩa mena mathomo ma engineering, ũcori wa mĩako oro hamwe na mawĩra ma thitima gĩkĩro-inĩ kĩa diploma na degree kuma mathukuru-inĩ ma TVET na university nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mĩeke ya internship kũhĩtũkĩra mũbango wa waki wa manyũmba cia raithi ũrĩa ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ abithaa mũnene wa waki wa manyũmba Douglas Wairagũ. Aigĩte atĩ mĩeke ĩno yanjĩrĩirio nĩ rũhonge rwa wandĩkani wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa kaunti ya Kirinyaga ĩkũgĩa na mĩeke makĩria ma 900. Mbuni wa Thuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakinyanĩria kĩoneki kĩao gĩa kũmba mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, arutwo arĩa mohĩgĩrĩire kothi-inĩ cia waki oro hamwe na ũcori oro hamwe na thitima nĩ makũgunĩka na mĩeke ya mbere ya internship ya makĩria ma 5,000. Na kũringana na maabitha a thirikari, mĩeke ĩno ĩgũkinyanĩrio kũhetũkĩra mũbango wa waki wa manyũmba na ũrĩa ũratwarithio na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuoya arutwo ngiri arutwo arĩa marĩkĩtie cukuru 5,211 na nĩo tũratuĩka gũthomithia bũrũri wothe, county headquarters ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Andũ moetwo in quarters thĩinĩ wa counties ngũrani. Akĩaria thutha wa kũgĩa na gĩikaro na gũthomithia arutwo mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abithaa mũnene wa manyũmba nĩaugĩte atĩ ũyũ nĩ mũbango wa gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari. Program ĩno ĩrateithia andũ ethĩ kũmahe decent job opportunities na kũmahe opportunity ya gũserve the country under the affordable housing program na giving them hands-on experience ya gũcontribute thĩinĩ wa the next phase of our communities in terms of housing and urbanization. Augĩte atĩ namba ĩno ya arutwo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongererwo kuma 5,000 nginyagia 10,000 mwaka-inĩ ũkĩte, na kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera namba ĩno kuma icio 5,211 ikinye andũ 10,000 mbere ya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ ũkĩte. Rĩu nĩ tũreciria mathomo maya twamarĩkia andũ aya nĩ makwambĩrĩria wĩra ũyũ rasmi kuma mweri 5 wa Januari, na internship ĩno ĩgũthiĩ kahinda ka mĩaka 12. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũra njeki andũ ethĩ na njĩra ya kũnina thĩna wa mawĩra oro hamwe na kũnyitĩra arutwo arĩa mathomagĩra kothi cia moko. Andũ aya ethĩ 113 arĩa mekwambĩrĩria wĩra kwambĩrĩria Januari, nĩ tũrehoka nĩ megũteithĩrĩria harĩ kũnyihia uhalifu Harĩ itũra ritũ rĩa Kĩrĩnyaga. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho Boni, tumbe tuhumuke nĩ tũgũcoka tũcokererie na riboti ingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ kũria thirikari kũhũthia mĩtaratara ya ngombo cia thirikari kũrĩ andũ ethĩ. Cagũra Heritage Mabati Mills, twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Ho ho ho! Merry Christmas andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangira ihũra ndĩrenda kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kũrĩ ũguo rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania atĩ Jesu aciarirwo mũharatĩ-inĩ. Magĩte kũndũ Mariamu agĩteithĩkĩra. Kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo na bata wa kĩndũ mũno, ũkaga nĩ tondũ ciothe cioirwo tene. Na nĩguo ndũkanekore handũ ta hau rĩ, oya mburoti yaku mwena wa Kĩthioko mĩaka ĩtanathira. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 njihũru pa ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o mburoti nĩ 145,000. Ũka tũgũcokerie ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio wabici-inĩ itũ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Thika Institute of Business Studies tugaruraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo urathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Ika hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemia andu na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering na nĩ tũthomithagia nginya driving. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩyonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial star 487 star 5 hash. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ngethe cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩte thirikari kũhũthia njĩra cia kuoya igĩna iria iheanagwo nĩ thirikari nĩguo kũmahotithia kuona kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara na kũnyihia wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ. Theuri wa Mbogo nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Rĩu magĩikĩria thirikari rĩtana harĩ kũhũthia njĩra cia kuona igĩna iria thirikari ĩheanaga ingĩmahotithia kwambĩrĩria biacara nini matũũra-inĩ. Ya thirikari nĩ rĩu ĩ reduce paperwork harĩ application ya mbeca cia Uwezo, tondũ rĩu maũndũ nĩ matuĩkire digital mũno na youth rĩu nĩ matuĩkĩte so much digitalized atĩ mũyuthi no ahote gwĩka maũndũ ona thimũ yake kana na laptop yake marĩ o handũ maikarĩte thĩ. So I would no hoe thirikari na korwo no kũhotekeke wĩra ũcio, paperwork ĩyo nyingĩ, tondũ rĩu maũndũ mathiĩte matuĩkĩte digital, no kũhingũrwo an online platform harĩa maũndũ macio mothe mangĩkorwo magĩka. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Karemenu Kieni hĩndĩ ya kĩgomano kĩragomithanĩtio nĩ Brothers a St Rasare gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩhota kwambĩrĩria biacara, kũrĩa mbeũ njĩthĩ 10 maragunĩkire na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara. Metire na tũramarehera andũ mangĩmathomithia ũrĩa mũndũ angĩruta biacara kana opportunity iria ciĩkuo cia biacara, na nĩkĩo tũronire nĩ wega moke tũmarehe hamwe ayuthi othe arĩa marĩkĩtie form 4. Atabania a kĩgomano gĩkĩ makiuga mbeũ njĩthĩ mangĩheagwo mathomo ta maya no mateithĩrĩrie makĩria harĩ kũnyihia ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na maũndũ mangĩthũkia mĩtũrĩre yao. No arore opportunity iria ciĩkuo, ahote gũka come up with an idea na gũ provide a solution, kana identify the problem and then provide a solution. So rĩu tũrageria kũmonia ũrĩa mangĩhota gũikara kĩeni gĩkĩ na mũndũ eciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ingĩka, atige kuona atĩ ndirĩ ũndũ na ndirĩ gũtirĩ na opportunity. Opportunities are there. Nĩ njugaga ayuthi mena ideas nyingĩ, kĩrĩa magĩta nĩ support. So expectation cia ayuthi makiumĩra ũguo nĩ mangĩhota gũteithĩka atĩa o enyewe matuĩke their own bosses. Mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo kwaga gũcakaya mahinda-inĩ marĩ mothe gũkorwo matarĩ mawĩra, makĩũria gũka na njĩra njerũ iria ingĩmahotithia kwambĩrĩria mawĩra na kĩrĩa marĩ nakĩo. Ũgĩũka our grandfathers onao makiuga ũguo, na even our parents ona ithuĩ no ũguo tũrauga, no kĩũria atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo yothe nĩ gũkoragwo na andũ marĩ o wĩra na andũ mekaga biacara hĩndĩ ĩyo yothe, those seasons, eh? Now the question is, which side do you want to be? Now the question is, what do you need to get yourself there? Ĩ ndũkauga atĩ marauga andũ marauga kũrĩ wĩra kana gũtirĩ wĩra o hĩndĩ ciothe, year in, year out, gũtirĩ mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Mũmbunge wa Iela Winnie Odinga nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ kĩama kĩa ODM no nginyagia gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident mwaka-inĩ wa 2027. Winnie aigĩte muoroto wa kĩama o gĩothe kĩa kĩũteti nĩ kũhotana iturwa ciothe cia ũteti, na ũcio noguo muoroto wa kĩama kĩa ODM. Aigĩte ũũ arĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pioneer Thika hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya na aciari a thukuru ũcio, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ Peter Monga erĩire aciari atĩ thukuru ũcio ndũgũkorwo ũkĩhingwo tondũ gũkoretwo gũkĩrĩkana. That time, you can take your seat. Chief guest, allow me also to mention something. Chief guest, allow me also to say something about. Purpose of a political party is to capture power, all power. So I believe ODM must field a candidate everywhere. That is the point of a political party. And that's the point of a democracy. Not everybody will think the same. People are going to compete. So I think ODM needs to be competitive. But the party is okay. A party with so many people, over, is it 8 million registered members, we're going to have disagreements. But that doesn't mean that people should be so excited that ODM is falling apart. When this school was sold to me by one person who used to run the school, I had cleared with the management of the Remonte and had a letter to that effect. And that's how we came here. That's why we did whatever we did. The matter has been going on. It was decided that we come back, and we are also pursuing other channels. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũciũ rwa ngwatanĩro ya wonjoria rwaya gũcenjia thutha wa amemba a ngwatanĩro ya onjoria ya Kenya National Chamber of Commerce KNCCI kũregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmba kanjũ ya kĩbũrũri ya ahũri biacara ĩrĩa ĩrĩnyitagĩrĩra ahũri biacara kĩũmbe. Makĩaria hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ndereti ĩno ĩrĩa yendekithĩtio nĩ thirikari, maigĩte ĩrongoreirie kũraga rũhonge rwa KNCCI rũrĩa rũrĩ na mĩri na kuorota rũrĩ na kayũ kũrĩ ahũri biacara anini na nene guothe bũrũri-inĩ. Oho morĩtie thirikari gũteanĩria ndereti ĩno na kũgĩa na gĩikaro na KNCCI kuona nĩo makoretwo makĩaranĩria na onjoria othe amu marĩ na mawabici kaunti-inĩ ciothe 47. Hamwe na ũguo maroria President William Ruto kũririkana ciĩranĩro ciake hĩndĩ ya kambĩini cia kũhũra njeki onjoria othe kuma kanini na kanene handũ marũma. Wa mbere nĩ twetĩkĩra atĩ nĩ twa reject bill ĩyo tondũ wa kwaga representation, na bill ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhetũka angĩkorwo ĩrĩ na interest ĩrĩa yagĩrĩire ya mũndũ wothe mũnini kũrĩa bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũreka business, which includes andũ a boda boda, andũ a thoko, andũ arĩa mareka business, small businesses, micro and medium enterprises nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ represented, na Chamber of Commerce nĩyo body ĩrĩa ĩra represent andũ acio othe. Na leo tuko napa tena tunamuuliza president, wewe unajua kile tulikubaliana, wewe unajua mambo gani tulikueleza, wewe unajua kwa nini Chamber of Commerce inataka kujileta pamoja, na wakati ulifanya siasa ya 2022 wewe unakumbuka ile maneno ulikuwa unasema yule mtu wa bodaboda na huyu mama mboga huyu. Sisi kama chamber tunasema ya kwamba hata hii bill vile wanasema ati yule mtu atakayeongoza kama chairman atakuwa ni yule mwenye eko na representation kubwa ya wale wanaitwa MSMEs. Tunataka tueleze president, hakuna mwingine ni nani. Chamber ndiyo iko na huo uwezo wa kurepresent yule mtu mdogo kabisa kule chini. Na ministry yagĩrĩirwo nĩ create that environment ya gũtũma tũkorwo twĩna population that will become productive tomorrow. And the only body that is looking at all this, kuma mũrĩmi, kuma mwana wĩ wanu, kuma mwana wĩ natharĩ, with a projection of what that child will become, hatirĩ ĩngĩ tiga Kenya National Chambers of Commerce and Industry. Na tũgĩcokereria Kirinyaga Risers gũtugwo ta njũru cia mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana wa Kirinyaga. Cagũra Heritage Mabati Mills, twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile, kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Tuingire thiini wa iharo citũ kũrĩa kĩrabu gĩa Tusker nĩ kĩambatĩire nginyagia namba 2 mũrũgamo-inĩ wa rigi ya KPL na points 20 thutha wa kũhota timu ya Sofapaka na bao 2-0 ngucanio iria ĩthakirwo ũmũthĩ. Kũngĩ nakuo kĩrabu gĩa Police nĩ gĩcokete gacũmbĩrĩ-inĩ ka rigi ya KPL ona thengia wa kuma draw ya kwaga gũbungana na AFC Leopards harĩ ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Points ĩno ĩmwe ĩteithĩrĩirie Police gũkinyagia point 21 thutha wa ngucanio cia raundi 11, point 2 mbere ya Gor Mahia arĩ marĩ namba 2 gũkũ maumĩrĩra maya magĩtiga Igwe rũgamĩire namba 6 na point 18 thutha wa ngucanio cia raundi 11. Ronald Bebeto Sichenje anacheza Abu Jomar, nafasi anaokoa Cheche, nafasi ya dhahabu kabisa dakika ya mwisho. Timu ya iretu ya muthako wa volleyball Kenya Pipeline ĩraimire thutha wa seti 2-0 na kwandĩkithia ũhotani wa seti 2-2 ĩgĩthaka na Kenya Prisons harĩ ngucanio ya rigi nene bũrũri-inĩ. KCB ĩrambire kuoya seti 2 cia mbere cia points 25 gwa 13 na 25 gwa 23, no seti ya gatatũ nĩguo Pipeline ĩranjirie kwĩyũkĩrĩria rĩrĩa ĩrandĩkithirie ũhotani wa points 25 gwa points 20. Pipeline ĩracokire kũiganania maũndũ harĩ seti-inĩ ya kana na ũhotani wa points 25 gwa 18 mbere ya kwandĩkithia ũhotani wa seti ya gatatũ thutha wa kũgĩa na points 15 gwa 11 na kũinũkia ũhotani ũyũ na Pipeline ĩranjia gũtetera gĩkombe gĩkĩ na kũgũrũ kwega. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ timu ya Kianyaga Rising nĩyo njorua cia mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ thutha wa kũhota timu ya Kĩamaina na bao 2-0 harĩ ngucanio ya finals. Mbĩtĩka ici iria ironekanire tarĩ form ni futa badala ya kamnyweso irathĩrĩirio kĩharo-inĩ gĩa Wang'ũrũ na gũkinyagia mũthia-inĩ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 10 thutha wacio kwanjia gĩkĩro-inĩ kĩa wodi. Kwanza nakubali afanya vipi hapa? Aleta pasi mura namna gani hapa inamzidi kasi. Anakataa pale mwana Kiaga bado. Anafanya vipi hapa? Wanafanya masiara. 3 Thank you. This is Africa. Tumecheza game mzuri. Tunajua ya kwamba ushindi ilikuwa yetu, lakini tunajua siku moja tutachukua hiki kombe. Tumeshukuru Waigoro juu ya kutupatia hii platform ya kucheza hii ball. Tumeshow tunaweza na award yenye tumepata tunamshukuru sana. Kwa hiyo do kila mtu ana plani zake. Mi bati yangu nitaanzisha kabiashara fulani nilikuwa nimeanzisha. Game imekuwa too tough, lakini tumemanage kukua namba 2. Tumepewa 350,000 na tumefurahia tu sana. Beyond sports, the tournament has served as a powerful platform for creating awareness on drug and substance abuse, helping our young people to embrace positive and productive lifestyles. Asante, asante. Cia mwanya muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra gũtũrana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3 na hau no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa othe matũma mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ makinyanĩre kumagia director Regina, mũndũ gwĩtwo Martin Munene, mũndũ gwĩtwo Nyambro wa Kabue, mũndũ gwĩtwo Charlie na Wesley na arĩa angĩ othe, nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Karura wa Nyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wangare. Tũcemanie ona cihanda thaa 10 rũcinĩ rũciũ Inooro FM.